Itũũra rĩa Gatong'ora Ruiru rĩrakoretwo rĩcingimanĩirwo nĩ nduma ndumanu, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte ciĩko cia wĩkinaĩ ciongerereke. Gwĩkinya 8 nĩ kũhingĩtwo andũ nĩ mainũkire tondũ wa gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa nduma, but for now tondũ kwĩna tawa nĩ ũrekĩrwo different areas nĩ gũgũkorwo kwĩna security na andũ magĩe na confidence ya kũruta wĩra nginya mathaa marĩa mekwenda mategwĩtigĩra. John Kinyanjui mũtwarithia wa nduthi akiuga ona kũrarĩ na ekinaĩ marakoretwo magĩtharĩkĩra atwarithia a nduthi metuĩte athii. Thiĩ ũkahenio nĩ mũndũ ũndũ arahana, ũgĩthiĩ kũmũtwara hana rĩ, ũkĩmũkiria, ta rĩu nĩ mekire wega nĩ gwĩkĩra matawa harĩa ha gaitho, hau nĩho bado tworagagĩrwo mũno. Hau rĩrĩa marekĩrire matawa ĩ, nĩ harokire wega na tũngĩkena. Nĩ kuga tũngĩũka twĩkĩrwo matawa na gũkũ kĩanda rĩ, ona no tũke tũke tuone harĩa matawa makwenda twĩkĩrĩrwo. Ona ithuĩ biacara citũ no cikwagĩrĩra na anake arĩa makuanaga na ũtukũ nao nĩ marĩthiaga makĩonaga ũtheri. Nĩ tondũ nĩ matunyagwo nduthi kuma mũthenya ũmũthĩ twacikũmithia matikanatunywo rĩngĩ. Arũgamĩrĩri a wabici ya mũmbunge Simon Kĩng'ara makiuga ĩno nĩ tabarĩra ĩgũcenjia itũra rĩrĩ na njĩra ya gũkũria nginya biacara. Twekĩra ũira atĩ itũra no rĩcenjie na maũndũ moru no mathire nĩ ũndũ wa ũtheri ũrĩa wakorwo ũkĩoneka mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari nĩ akenu na ona ithuĩ ho ta aruti a wĩra no twakena. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Gatong'ora Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩngĩ.